Koretwo arĩ rĩũrĩro-inĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndeto ĩno yamenyekanire. Mwandĩki witũ kuma Kiambu Mathew Ndung'u nĩwe na riboti makĩria. Thabarĩ ya mũnini wa cibũ itũra-inĩ rĩa Kamunyũmbi gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Tũndũ ya Mũhuro David Kamũirũ nĩrĩkĩtie gũkinya mũthia thutha wake kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita na cuka thutha wake gũthiĩ rĩũrĩro agĩthema gũikio ngono nĩ maabitha a borithi arĩa makoretwo magĩthana nake nĩguo ahingũrĩrwo thitango cia kũhama tũmwana tũnini itũra-inĩ rĩrĩ. Agĩkĩra mũkonde gĩkuũ gĩa Kamũirũ komanda wa borithi Gatũndũ ya Mũhuro Jane Makena augĩte mũrũ wa nyina na mwĩkũĩrwo nĩwe ũhũrire riboti borithi-inĩ ya Gatũndũ mathaa-inĩ ma thaa 7:30. Bibi ya mshukiwa alikuwa ameenda clinic kupeleka mtoto hospitali. So aliporudi akapata nyumba ya mabati imefungwa. So akakuwa na ile maswali, nani amefunga hii nyumba? So ikabidi aende aite ndugu yake, ndugu ya mshukiwa, akamueleza hii nyumba ya mabati imefungwa na hakuwa ameiacha ikiwa imefungwa. Kwa hivyo rũcinĩ rwa ũkĩ ũmũthĩ maabitha DCI nĩmekũrĩkĩtie wĩkinyo wa Kamũirũ mũciĩ thutha wa mĩtambo kũmonia arĩ gwake ĩndĩ thutha wa kũmwaga mahũndũka na thutha ũcio nĩguo riboti ĩcokire kumbũka nĩeruta muoyo. Brother yake mshukiwa sasa akakuja akavunja ile nyumba, ndipo wakapata yule mshukiwa amejinyonga. Amejinyonga kwa kutumia leso, leso ambayo imefungiwa kwa roof, na miguu ilikuwa ijakanyanga chini imening'inia. Gĩkuũ gĩa Kamũirũ gĩũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa Kameme TV kũmemerekia ruo rwa tũmwana twĩrĩ itũra-inĩ rĩrĩ tũrĩa mũnini ũcio wa cibũ ĩrĩkanĩte akoretwo akĩhama na kũmatunyũkithia ũmũndũ. Andũ itũra rĩrĩ makoretwo na marũa makĩendekithia abitha ũcio wa thirikari aikio ngono makiuga wĩyathi wake nĩ ũgwati kũrĩ tũmwana tũtũ na aciari ao arĩa akoretwo akĩrutĩra mĩkana thutha wa kũrega mahaki makire. Mwĩrĩ wa mũnini ũcio wa cibũ nĩũrĩkĩtie gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ yake yu rĩrĩ ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake ũthiĩte na mbere na gũtabanio. Kuma itũra-inĩ rĩa Kamunyũmbi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Mũhuro kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua. President William Ruto nĩ areganĩte na ũhoro wa atĩ thirikari nĩ ĩkombete mbeca cia kwaramia barabara ya kuma Rironi gũthiĩ nginya Mau Summit na ithenya-inĩ rĩu akauga atĩ ĩgwakwo rungu rwa mũtaratara wa ũnyitanĩri na thirikari na andũ kĩũmbe. Na ta ũrĩa Kimani wa Ngũnjiri aratarĩria, President ningĩ nĩ areganĩte na atĩ nĩ arakombire mabirioni ma mbeca icera-inĩ rĩake rĩa ica ikuhĩ bũrũri-inĩ wa China, gũkũ akĩyũmia atĩ agũthiĩ na mbere na gũtua matua maritũ megiĩ ũtongoria wa bũrũri. Thikũ nini tu thutha wa President William Ruto gũcoka bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa China kũrĩa ngirimiti citiganĩte cia ũkũria ciĩkĩranĩirwo. Rĩu President nĩacokereire ndereti ĩrĩa ĩrombĩte ciũria nyingĩ cia kana arathiĩte China kuongerera Kenya mũrigo wa ngombo na mũtongoria wa bũrũri nĩareganĩte na ũhoro ũcio. Many people thought, oh, William Ruto has gone to negotiate for more loans. Mũrũgamo ũyũ wa President ũkĩte rĩrĩ thirĩ wa bũrũri ũrũgamĩire ciringi tiririoni 11.2 kũringithania na mũthia-inĩ wa mwaka wa 2022 rĩrĩa thirĩ wa bũrũri warũgamĩire ciringi tiririoni 8.7. Ithabu rĩrĩ rĩkĩonania atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ bũrũri nĩ ũkombete hakuhĩ ciringi tiririoni 2.5 na atongoria hamwe na ataaramu a kĩmbeca makoretwo makĩũria thirikari yethe mbeca cia ũthii wa na mbere na njĩra ingĩ ithenya-inĩ rĩa gũkomba. The public debt in Kenya, na nimekuwa nikisema hii mara mingi, is in a level of a crisis. And we can go out there and become defensive. But the reality is on the ground. We are going to use money we have raised, our own local resources. That is how to build the country. It is the money we are using to build all the housing units. It's the money we are using to build 400 markets. Not loans. No President augĩte atĩ we akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kuga atĩ thirikari ndĩgũthiĩ na mbere na gũkomba rĩrĩa ataaramu maugĩte atĩ kũrĩ na ũhotekeku mũnene atĩ thirikari yaya gũkomba ciringi birioni 900 mwaka ũyũ gũkũ ciringi makĩria ma tiririoni 1.1 thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 na 2026 cigĩtanywo gũkorwo cikĩrĩha marĩhi ma njoherera ma ngombo iria bũrũri ũrĩ naguo. We have developed alternative financing mechanisms that do not take the country the route of loans that could endanger the future of our country. We cannot continue digging the hole, but in our utterances, we appear like we are doing proper debt management. Akiaria igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a University wa Cooperative, Ruto ningĩ nĩ ateteire mũbango ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo wa kwaramia barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit, akiuga atĩ hatirĩ kĩng'otorĩ gĩkombetwo gĩa kũmĩaka, ĩndĩ mũbango wa kũhũthĩra aigithia kĩũmbe nĩguo ũrahũthĩka haha. The road we have you saw listed from Rironi all the way to Malaba through Nakuru is not going to be built using loans to the government of Kenya. Unasikia? Proper debt management is our realization that continuance of digging the hole is not helping the country. It is putting our country into an abyss of financial mismanagement. Mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ, ndundu ya minista nĩ yanĩrĩire atĩ waki wa barabara ĩno ũkwambĩrĩria mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ, ĩgĩtanywo kũrĩkĩrĩra gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2027. The railway you saw put in the framework that we negotiated in China, from now Naivasha all the way to Uganda, is also going to be built not by loans to the government of Kenya, but it's going to be built by investments. If we are borrowing at the same level that President Kibaki borrowed for 10 years, then we must be seeing development that President Kibaki did in 10 years, every single year in Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Riboti ĩyo ya Kimani wa Ngũnjiri nĩyo yatwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ kana mathaa maya nĩ mohoro matũra-inĩ. Tũgacokia ngatho nĩwe gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ, tũgagĩkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Wamũca mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Thegi wa rũrĩrĩ.